Ichanjama thirikari-inĩ ya KIAMBU nĩcioete mwerekera mwerũ na thengia mageria ma gwetha kĩhonia. Riboti cia ica ikuhĩ ikuruhanĩtie mũmbunge wa KIKUYU KIMANI ICHUNGWA na mageria ma gũcema ũtongoria wa KIAMBU akĩrĩkana nĩ aragera kĩene MCAs arĩa manyitaga mbaru ũtongoria wa ngavana KIMANI wa WAMATANGI. Na baba ndakũra ti njuko tondũ ũrĩ oha ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra wĩra wa gũtinda ũrũmĩrĩire ngavana werĩ nĩ ũndũ wa nda yaku handũ handa cia mũingĩ ũyũ kahinda gakinya aya andũ nĩ mũkonana na waya nĩ makana tima aje ndarũmĩrĩra ngavana tondũ rĩu rĩ maendeleo gwitũ nacu nĩ ararehera mũria meha. Igongona-inĩ rĩmwe ICHUNGWA nĩ arutire mĩario ya kũmeneria MCA wa nacu George KIMANI ĩrĩa rĩu yambũrũrĩte njikanĩrio ya mĩario. Baba nĩndagũkanirie na no kũgũkania rĩngĩ mbere ya andũ aya ndĩmũkanie kandi kamũkanie ndĩmũkanie kandi kamũkanie kũnyitana nacio marathiũrũka makĩnumaga atĩ nĩndĩroya bara ngarehe gũkũ wĩrĩ aya andũ anacu ũkwenda andũ arekũ tiga gũkũ nacu kana tiguo mwena-inĩ wake MCA wa nacu Father George KIMANI augĩte we ndarerira kũnyita mbaru tabarĩra cia ngavana amũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra kĩwatho mwathĩrĩire eke guo. Mĩaka yakwa tiyo ya ICHUNGWA mwanyita hii na rĩu agĩkorwo na ngakĩiganĩra tondũ angĩkorwo nĩ ekũruma Uhuru rĩ arume ngavana rĩ acoke ningĩ hau aime gĩtĩo magavana marĩa mothe manoka rĩ akakĩmbĩria na Kabogo arĩ mũru Nyoro aroka arĩ mũru Waititu arĩ mũru ũyũ arĩ mũru egakĩrĩ ũrĩkũ. Harĩ MCAs 86 76 maranyita mbaru ngavana wa WAMATANGI rĩu amwe ao makiuga ICHUNGWA nĩ abatie kũmahe gĩtĩo. Patrick Garuya nĩ MCA wa Gesha Tigoni. Kwĩna andũ maraheo makĩria ma milioni 100 control no matira control no gavana witũ arutithia mbeca iria ahetwo nĩ county wĩra andũ makambia manegene na ithuĩ gavana tũkwenda gũkwacua mwaka ũyũ tũgũkũnyitĩrĩra waingĩra irima tũkaingĩra wathiĩ matu-inĩ tũthiĩ wagũra parachute tũgũre parachute githĩ tiguo andũ aitũ. Indo ciakwa cia kũruta wĩra thĩinĩ wa county itirĩ na KIMANI wa ICHUNGWA indo ciakwa ciĩna gavana ũyũ indo ciakwa ciĩna gavana ũyũ na ndĩrenda gũkwĩra ona wanuma ũguo wanuma na wajinũra mbere ya andũ akwa anacu arĩa athure niĩ ndigagũcokeria. Bara cia MCAs na ũtongoria wa KIAMBU ikoretwo ho kwa ihinda o nginya mũnini wa president Rigathi Gachagua kũgĩa na gĩikaro na MCAs no rĩu kũroneka ta kĩhumo gĩacio kĩrĩa yarĩra munjũkanĩro cia MCAs na mũmbunge KIMANI ICHUNGWA na WAMATANGI ironeka kwambĩrĩria tabarĩra-inĩ cia thirikari ya kaunti na thirikari nene. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.